Thutha Brian Chira guthikwo mweri umwe muhituku, riu athuri a itura ria Gitei mwena wa Gathanji Githunguri ni meyumiritie na guthahura itura riu, makiuga andu aria mekinyirie kundu kuu hindi ya mathiko ma Brian Chira ni matigire thahu. Oho ni mathahurite mucii kwa Brian Chira ita njira ya kuingata maroho moru maria matigirwo mucii ucio. Magitariria maugite matiakenirio ni uria andu amwe mekirite kugucia indo njuru, kunywa njohi mbere yao na guthuguma kuu guothe, makiuga matire mona maundu ta macio. Akenya mwena wa comment section onao ni mathire magiko makirekeria ndumiriri ciao, angi makiuga kari kaundu koru yari mbica njuru kuona uria andu a Nairobi mekinyirie mucii ucio wa Brian Chira, maundu maria magikorwo magika. Hena Evelyn Wambui kwa ukipendwa ni makosa, ukichukiwa ni makosa, kwani watu wanatakanga aje. Hena Nish W Jambia kwa it's important though. Hena Ramsey kama Jona kwa igogona riu ria mukiro ni mwene Nyaga Kiroro Manyambo. Hena Nancy Wahome akauga athuri a Gikuyu matihitagia kuri kaundu monire katari kega, na nikio turegikorwo tugitikira mako makiruta wira wao. Guku ni kwa Mwangi wa mohoro, ngakorwo ngikuheana gitio kinene, ukorwo subscribe thini wa YouTube channel ino.